Muno ni ndwaguthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu megiĩ ũhoro wa gũthathaũra ũrĩa ũteti ũhana gũkũ bũrũri-inĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ na Kamau wa Kang'ethe. Reke tuthie na mbere na maundu macio megiĩ ũhoro wa ũteti na twĩna wakiri ũgwĩtwo Lawrence Karanja. Wakiri Lawrence Karanja no rikani ari CS hĩndĩ ya thirikari ĩrĩga agĩcoka rĩu agĩcoka nĩ wakiri na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maundu maingĩ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre na akoragwo arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Nyamwa aria maracaria utongoria na niwe gatuka moragia ciuria cigie uhoro wa utongoria na njira ndikiru makire tukirora mawatho maria mekuo. Hindi no thirikari iracamania kana cabinet iri gucemania ni gwatukire ndigo gukorwo na watho wigi uhoro wa kunyithania mbeca ciothe cia githomo makire githomo kiria gitagwo gia tertiary kana mundu arikia high school githomo kiria thia guthoma hingi ya kothi kana university. Nitukurania watho ucio uhana atia na uhana atia ki watho. IBC nayo nirenda kuongerera kana nirabangaga kuongerera cikiro cia kura ngirikenda njeru. Siume gwe 45 sioke 55 tondu thaici gukona 44,000 polling stations ciothe ituike ngiri 55. Urona atia ningi muthenya wa ira minister wa kigina ugwitwo John Badi araugire thirikari ndingĩhota kuongerera IBC mbeca iria renda. Mathina mau maratuhutia atia na tukirora ithurano mwaka ukita wa 2027. Ukorona kiuria ukwenda nguririe namba itu SMS ko thini wa studio ni 22488 kana unyandikire haria YouTube channel itu ya Inoro TV. Urona atia nginya mehariria mabũrũri mwaka ukite wa githurano. Wakiri tori twiriganite kuhana atia kumenya twirigaine gutiri na kauru na Ikuru ni kuhoreire niguo kwina mbura nyingĩ irokire tene niguo tondu yuka kuma mweri 15 mweri wa 3 yes irokire February ru andu nimatengerete muno kurima ana matinga migunda karagita niguo macoka manjiririe kuhanda. Other than that mwena-inĩ wa ũteti last weekend turari na activities nyingĩ muno kuria na Ikuru tukuri tondu aria meitaga kana twitaga alternative government, united alternative government opposition. Nitwari na msafara munene muno kuma Mai Mahiu tugithie Naivasha Girigiri na Ikuru tugicoka tugiuka tukiajia mwena wa Bahati handu hetagwo Heshima tugithie mairo 6 tugithie Ahero mairo 10 na Ikuru ni kuria Ahero by the way ndugeciria ni ya githumo ni kuria na Ikuru kuria Ahero Ahero ha Ahero haria ukikinya Bahati tutana kinya Bahati kana ni mairo 9 kuma na Ikuru hetagwo mairo 9 no hetagwo Ahero so au Ahero tuthie Kabathi tugicoka tukirikia Subukia kwoguo na ntwari na maundu maingi muno twaragiria andu ni undu wa kumonia niki kirathie wega na niki kirathie uru mwena ne ndonire Gachagua ni okite ku to Gachagua twari na atongoria aingi muno twari na mutongoria witu wa kiama gitu gitagwo DCP Rigathi Gachagua twari na mutongoria wa kiama gitagwo Jubilee to Fred Matiang'i so ina mutongoria wa kiama kia Wiper witagwo Stephen Kalonzo Musyoka twari na mutongoria wa PLP Martha Wangari Karua ni twari na mutongoria wa kia DAP witagwo Eugene Wamalwa ni twari na governor wa kuria Trans Nzoia witagwo Natembeya wa akora mutongoria movement itagwo Tawe na akiugira andu na Ikuru mauge Tawe na othe makiuga ni Tawe so ni twakoretwo tukimwari na Matiang'i arikuo na riri niki gatuma kuoneka atiriri na no rigi no kurito niwe wakire kuona ndoro tukenda kumenya ri kuoneka ngofia cia green cia red kironekana mwena Matiang'i kagwathiaga atia ni kiringi kwira ni atiriri ungithie thoko ri mundu ndagia kiria kuragia ingithina na maembe nyendagia maembe ingiko ndirakuritie waru nyendagia waru koguo ithuĩ ta andũ a DCP tutingĩthire kwendia kiama kĩngĩ yari igũrũ rĩa andũ acio a Jubilee mendie kiama kĩao nginya mwathi kũrĩa kwa secretary wa kiama kũrĩ ũndũ gwĩtwo Ndaragũ warĩ ndathire kuo na nĩ ndarĩ handũ hetagwo mairo 4 no ũmane atirĩrĩ ti ithuĩ turauga nĩ andũ marauga kĩrĩa marenda makauga marenda ngũbia icio cia green koguo andũ mangĩkiuga ũrĩa marenda rĩ na nĩ by the way slogan ya kiama gitu ikorwo ĩrĩkũ ugana kiama gĩa gutu tondu ni guthikiriria skiza wa Kenya kwoguo kiama gitu githia ground kana kuri andu kumathikiriria marauga atia uria mauga niguo twika kwoguo ungiathire kuma thabari yo yothe kinya haria kiawara no ngufia cia green no ngufia cia green no ni andu kiria marenda tondu marenda kiama kido. The other thing is ungioni ntwakenagirira na andu tana Ikuru no makenagirira atongoria ciothe muno gutire mutongoria utacangire o makena ni kumuona manyitanite na makemera atiriri iyo niyo njira iria twagirwo gukorwo na niyo nani ndakirio kuna ngithi ngiraga andu ndarugama ngera andu ni ndirenda gite gia senator wa Ikuru tondu ri no ngiria ruke gujaye kumera andu
ni wega ukera ndukiria urenda kindu kiu niki ni wega muno riu tareke tukeru uhoro wa mawatho maya meru ni joni wita wakirire ni ukoretwo kirumira mawatho maya marekwo na maundu maria marekeka guku bururi no nyambe kuigua atiriri ndikahini uhigirire maundu ma international community wone uria kurathie na nja nginya kwina haro kwina haro muno kuria bururi wa Iran na Middle East na bale yo ni gukorwo ina maundu maingi muno tondu ungirora bale yo ni ya bururi wa wetagwo America na Israel mwena umwe na Iran mwena uri ungi ikoretwo igithugundwo kahinda karaihu tugirikana na last year Israel ni atakire Iran ithiko 12 magicoka magitiga Trump kuma hau akenja kwira Iran either musarendeka muge mwitikire maundu maria turenda ka tumushamburie na gwakinya uguo maragithii matwaranite ina maundu maritu muno tondu niwe mata kindu kia mbere mathire maguthire mutongoria wa Iran wetagwo Ayatollah Khamenei na makiuraga nayo Iran maundu maria yikite ni maritu muno tondu Iran ihurite mabũrũri maya mangi mothe ma Middle East tondu America mekaga ati mati guthii kubanga bara mokaga magetha bũrũri metaga allies na bũrũri witu wa Kenya ni among the allies magoka makaiga base ya thigari kuo kogwa ati magitua kwa attack bũrũri ungi maticoka kwao marwa kuma base iria ithiarukiirie bũrũri ucio so mathire ni undu wa Iran ri magithi bũrũri wetagwo UAE United Arab Emirates kwa Dubai na magithie bũrũri wetagwo Kuwait magithie bũrũri wetagwo Bahrain magithie magithie Saudi Arabia magiga all those Gulf countries makiga bases cia military cia birari ati kuri ko mararuta no gicoka ndirikane mari base igi nene muno handu heta bũrũri riku Qatar undu tawo Djibouti ni marikire nene muno base ire nene ya America in the region Djibouti niki ungithie tondu ria ndari CS ndathire Djibouti we Djibouti we mwena uyu wonaga kwarafu mwena uri ungi it is like about 50 kilometers hari iria ni Mediterranean na me port nene muno port nene Port of Djibouti ndamiona in fact it's one of the biggest competitor na port ya Mombasa na mekaga transshipment ati indo cia China shuka ikaigirwo riu Djibouti ikaja ku distribute meri nini riu me base yao Djibouti riu kogwo America magitua kurwa in the Middle East ni mai ati heno mari base yao nene muno magera matharaita haria Djibouti ona juide cia baingire nikuo mari riu kiria mareka marauma bases icio ciao magaikia missiles kundu gwitwo Iran now Iran makauga makajia bara yao makahura mabũrũri macio makona atiri mete Iran ri matingikia nduthukie kinye Washington koguo meguikia iria gukinya neta capital city riko icio cia hau iriganiirie kwi Qatar kwi Bahrain koguo meguikia Doha makagutha Dubai makagutha Doha ona Riyadh ni mamiguthite na Saudi Arabia koguo maragutha mabũrũri macio and joke gwire kindu kingi about the international relations ya Iran hindi ria ndari CAS wa trade na industry ni twadirire muno na bũrũri ucio witagwo Iran na he kindu kia makirie kia Iran ugirika ta miaka 15 mithiru ri ni ekirirwo kindu witagwo embargo ni America na bũrũri Iran mabũrũri mothe makero matikaerutire matikahure biashara na Iran riria Iran yahingiirwo ri ekirwo those embargo ri kana restrictions mekire atia Iranians maikarire thi makirora thiini wao makietha solutions kindu kiria matara akona matinga matarenderio makenja gwithondekera maiguga kwenderio dawa makenja gwithondekera makirora ni kima importaga Iran is self sufficient na irio na joke guhe weather ya Iran ni kindu fani Iran kinya mkitu ta mahua niyo mekurageria indi yake makira tirigicirio ni irema Iran ithia kwire ni irima na ibetha maita meri hemwe no mwa desert no ugithi kure rugongo ni weather ya Europe it's one of the largest wheat producers in the world Iran okay ni magia akinya na winter mwena ule mathite tundu mathite mwena rugongo igathi kariga na bũrũri witagwo Turkey koguo weather both ya desert na ya Europe koguo ni merorire magethukia na solutions cia maundu mao maingi muno makianjia guthondeka dawa ciao ngari ciao ndege ciao matharaita mao no ririkane
hindi na bara na ya Ukraine ikirwo ni umenya ni mateithagia Russia na drones nio maheaga Russia drones koguo manire ria mahingirwo magiteka advantage na wera haria ikagio ti wekaga atia tihegwaga ko mahingirwo ona ithuĩ ndijuga ta Kenyans kai tangirora uguo tukona own solutions to gutira tukirora niki tugituragira China niki turagira China Iranians mashenjiria nikirora kinya mena urume uguo ta makauga maraugire no marue miaka 10 matekuhota tondu mena irio ciao na mena maguta mena energy ya gutiri kindu maragira na nginya maragire atiriri ga street gaka getako ka Hormuz maragire meoka hinga indefinitely na matiri go handu mara safa utakiri kindu magira aja gutiri kindu no macani mayiraga na nikugura kogo ni muigwa muko menderia thina ni wanyu in fact ni to pridana o magure macani maito but ni makoragwo na kindu gitagwo atiriri and some of those countries by then ugaguthomithia ndo ici ukite haita wakiri na muthomi wa maundu nigetha tuthomithie a Kenya twaje kwirora going forward turarora ni makona kindu gitagwo food reserve irio iria makoragwo maigite ri nona taithwe Kenya ni kindu gitagwo strategic grain reserve ati ntoigaga bururi no igaga mbembe na ngano na hwindi about 2 years ago waiguire bururi uga strategic grain reserve jitu ni hinguru ya Iran strategic food reserve yao mauga no imatware miaka 5 5 years matari maragura kindu kana ku mena irio hingi maiga miaka 5 ko unaona makiro nikirona mena urume ugo mena irio ingi matwara miaka 5 matari mara import kindu so ona macani tari waigwa macani macio ri makumaba makagura makaiga hari maria mathia duka no ni makoragwo na food reserves to ni mamenyaga no hindi yothe mokirirwo ni no hindi yothe no riu nduonaga atiriri ta things have been made ya kumonia onio itoi kana nio oru nduonaga ni ta creation ya media mekiri ya west kindu gitagwo propaganda iturakua na mabũrũri ri every country kana bũrũri o wothe urwaga kwigitira kana self preservation okay riu koguo media house ni kuringanaga na nikio muthungu augaga he who pays the piper praise the tune ati uri haga uri huaga coro ni umenya coro cio ria ukuhuhu atia koguo ngithie media house kaigi cia tondu iko igikono kuma western ikiripotaga maundu maingi moru na negative ma Iran not kuga ati no Iran ni egoguo ni ma uigwa makirwo ni sponsors ya itoi muno itoi nyingi terrorist ni ma sponsor Hatareke Julio president araigire atiriri we ndari na thina na aria mararwana ni Israel na America me mwena uyu na Iran mwena uyu no aracoka araiga atiriri ni araigwa uru kana ndagienda haria nethie kuri maburi mau waiga marigiceirie how is that yo ni ratuiga ina situation tugeja ningi kumurikwo ona gutika barothi wao wago kuni araigire Kenya ti target ya Tehran no bare yori waigwa president haugire nema ati dara take side but Kenya is a known ally ni moikaine ni au ni America Kenya mwena wao mathiana me America na Israel koguo korwo ni bare ranyito mwiro murathi guteithia ri ungiona Kenya mathi mwena wa America na Israel no ndakwira bara icio ciane na nikio na rimwe tugitumirwo terrorist magoka guku tondu ougo mararinga mabũrũri macio mangiri marora makauga no soft target na hingiringa America maigweruo nikio ona rimwe ni matuma ito icio guku tondu thio ngone kwigitira ri tutikinyete kiwango gya kwigitira toria mabũrũri ma Israel na America mangigitira bara yoka twacio ona macio rigo ma Middle East security yao iguru muno ndege nginya gabũrũri kanita kuitio na gutukani mutongu ri nirahota kuratha nginya ndege iguru itakinyete ni makorwo ma investite muno mabũrũri wothe wina waikugia utonga kindu kia mbere tondu ira bũrũri ni kugitira system raiao koguo oria murakora no kinya buthi na mbere na ku invest na defense na mabũrũri macio ni makorwo ma investite muno na defense yao nituke huko Kenya kwina nyamu no ni rumireire watho wewe wakiri wa watho ni horo wi consolidated fund education fund consolidated ira igatia ungiuka thiini wa bũrũri witu ri na niho tukoretwo tukirora muno ri besha kana kigina gya githomo
gikoragwo giatũrĩtwo tũcunjĩ gacunjĩ kamwe hau kena mũmbunge kena CDF kage kanini gekwa gavana kage kanini ketha kinene kina Ministry of Education harĩ ingĩ ũiguaga from the cia nyũmba thingira wa iregi igatuĩka nĩ ciagayanio mũno ũgakora HELB ĩrĩ okuo nayo nĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩnini koguo nĩ tũkoretwo Kenya makĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ kaitangĩturanĩrwo gĩtuĩke kĩgĩna kĩmwe tũcitware gĩthomo-inĩ nĩguo tũhote kũmĩki gĩthomo kĩndũ gĩtagwo universal education, affordable education kana free basic education nĩ atĩa nĩ kuga atĩa twaugire mbeca cia twaugire we have free primary education, we have free day secondary education orekio kiu day but most boarding day boarding ciana cingĩ cia secondary ithomaga boarding schools no boarding school ti free day school nĩ yagĩkorwo ĩ free tondũ cukuru nyingĩ irĩhagio mbeca cia ranji theri so bakerwo mũrĩhe mbeca 3,000 4,000 5,000 mũkarĩhaga ranji no boarding rĩ mwana waku etwo boarding ndũrĩhagĩrwo mbeca cia boarding facility boarding tondũ mwana ũcio nĩarenda hagũkoma hagũkoma nĩ harĩ na thitima na hena maĩ na hena gĩa kũrĩa rĩu indo icio ciatukanio ciothe rĩ nĩcio iratũma ũkona andũ marathiĩ makĩhoyaga basarĩ tũkauga atĩrĩrĩ mbeca icio ciothe iheanagwo basarĩ rĩ ici iheanagwo grants cia gũsupport andũ rĩ ingĩtukanio ithondeke kĩgĩna kĩmwe such that kawetwo cukuru ya boarding kawetwo cukuru ya day ũhoro ũcio ũtuĩke mbeca icio nĩ gũtuĩka gĩthomo nĩ gĩake ya free kouma hau tũthiĩ tertiary kũndũ gwĩtagwo college and university ningĩrikana rĩrĩa twarĩ thirikari hĩndĩ ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta andũ arĩa mathiaga tertiary education institutions tiga university twaheaga o mwana ciringi 30,000 wathiĩ Nyandarua Institute of Science kana polytechnic irĩkũ kana any polytechnic warĩhagĩrwo 30,000 then ũkarĩha icio ingĩ which was universal ũkarĩhĩra andũ othe koguo andũ othe makorwo mekete maiganainio rĩu twarora tũkauga atĩ mbeca icio othe tũragania mũbunge na 5,000 cia basarĩ ena cia boarding na kũrĩ maraheo 20,000 wathiĩ MCA ena kagenda gake araheo nĩ gavana akaheane mbeca ici tũngĩcitukania ciothe rĩ nĩkĩ nĩguo tũtikahũthĩre gũteithĩrĩria ciana gũthoma ta as a political tool tarĩ siasa tarĩ tũrahũthĩra tarĩ rũhiũ rwa siasa atwarugama ũrĩraga andũ marĩũkaga kwa marĩtĩra-inĩ gwaku kuoya form ũkamaimithia kĩndũ gĩtagwo dignity no korwo merwo wahĩtũka mwana waku kũrĩa gũthiĩ ndũgathiĩ kwa mũndũ kwara raini kũhoya basarĩ ũngĩtuĩka ũguo ona andũ aitũ nĩ marĩhotaga hĩndĩ ya gĩthurano gwĩka atĩa koguo it's a good thing nĩ watho mwega it's supposed to be a very good by the way ũngĩthiĩ bũrũri ũrakũra mabũrũri marakũra gĩthomo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩa free tondũ nĩkĩ gĩtũmaga gĩthomo kĩagĩrĩirwo ciana icio ũrathomithia rĩ nĩcio igathondeka bũrũri ũyũ witũ koguo mwana ũkĩmũthomithia rĩ abai nĩ ageteithia no agĩteithia teithie bũrũ tareke njũrie ta kĩrimũ gũtuĩka capitation nĩ ciringi 22 na thirikari ĩrarĩ harimu na mũciari agacoka kero rĩhe 53 cia boarding facilities do we really need boarding schools? We need them. Nĩ tũrabatara cukuru cia gĩkorwo out of reach ya Kenya na nginya thirikari kũrĩa because that is a reality ũhoro wa boarding school ngiri ici 53 o mwaka rĩ ũngĩtara na ciana iria twĩna cio rĩ na mbeca iria citangagwo bũrũri ũyũ rĩ na iria cirathiĩ into the bursary ingĩtukanio ciothe rĩ tucoke twethe mbeca citũ ta bũrũri rĩ no to afford kũrĩhĩra mwana the challenge ĩrĩa tũrĩ wona capitation ĩno nĩ ngiri 23 in the last 2 years ũria principal akone harĩa arataku tondũ nĩ thiaga gũkacamania kamoria no mbeca no mũheagwo cia capitation aingĩ makoretwo makiona 13,000 mwaka baadhi capitation agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrigicwo at the ratio of 40 30 30 tamu ya mbere marĩo 40% ya kerĩ 30% ya gatatũ 30% no ta rĩu iria irarigicirwo the other day
aciari cukuru rahiro o mwana aratumirwo mbeca itakinyite 3,000 which is less than 30%. Okay. Koguo korwo no makorwo mbeca no ikorwo ibangitwo na uguo tuga gutiri ithabu rihuthu gwika taria thukuru kake kurio ita wakiri tondu wakiri nginya thirikari ni wega fiu no ni dream ngirealize kaya kuhe andu githomo gia tuhu kuma tuge grade 1 nginya senior secondary weheretie university gwire it is a very very valid dream ona ti kindu atigi bururi ukubataraga wikate undu special ungitara mbeca iria bururi uraitanga ri icio ni mbeca ingihota within no igwererwo one touch na gukirwo na gukwira maundu maya ni mahuthu muno riria muthagathe Mwai Kibaki eka campaign 202 erire andu aingira githomo gia primary igakorwo gia free within immediately aingira gitwe kia free but within 2 years akirealize ona gia secondary no hote kuriha na kio kianjia kurihwo ni tukoretwo our population no marakura but also our economy no irakura ora turi aruti igoti no go turi aige in fact ko ni ndo riona handu ha nyamwita housing levy tugikira tax ya education levy iyo niyo tukire andu handu ha kumakira nyumba ri tumathomithirie ciana which will be more nego koro emo ekehutia na impact ne nane ati onongerego nderwo urarego turarego housing levy wirwo urarego mbeca ta icio ku support the education na wirwo ukari ha thukuru ya public utire mwana ukari ha thukuru ya public. I think that would be good ndiko yura kwira atiriri ni dream tugikara if we take our priorities right todo ine ugetfara fururi witu twabangitwe tugithondeka twaida ugithondeka 1963 ciari indo ithatu tugire turwe nacio ukia urimo na murimo ndiwe niki kiratuma tweherie maitho maitu kana focus hau tondu kia mbere urimo ni githomo koguo no kinya turwe tuge until ciana citu cione githomo we have not done anything until tukorwo na thibitari na health iratuka ni affordable na ya mwisho turorera tugutongia ciana citu na andu aitu. Haya undu cio ngi ni horo wa funding ya IBC ijo ni mukorwo to muracaria utongoria ni muraikia maitho referee ngitire kuigwa ni wa kwigira referee no githaka mubira ri no nginya gaikia ritho kamenya atiriri referee hana atia referee uyu wikuo ri so ni mugani na ni hindi arokire ri tutiramumenya muno no kiria kiratuma kia ni nona horo cio ratwika wa funding ugithoma katiba itu bagire kuhe mundu wothe chance ya guthurana ayugaga free a simple na kubetua simple and verifiable simple ni kugatia make mundu murito nginya mundu tathomete no understand kiweka na mundu twagirirwo ati mundu athi arera-ini guthurana kuma thaa imwe arikia kura thaa 10 koguo riria turarora tukauga tuongerere polling station igiri kendari iyo no ndimi support niki kuri andu mathia handu haraihu muno magithi guikia kura kuri angi ungithie uria twathondekire watho tukona kindu gitwa polling center na polling station polling center ni ta cukuru tauni jikageria kundu gitwa ngama primary iyo ni polling center iyo ni polling center kirathi ni kio station iyo ni kio station okay kirathi kiu ni kio polling station ungithie ru hau polling center no urie iria ngi ihakwe muno iha na warora ukona ku kuri andu mathia kunene muno mundu arathi kilomita 6-7 guthie guikia kura tukuga atiriri kana arera-ini ndaihu kana atinde aritera-ini online sitena tondu ria twagwitwo last time tugire polling center maximum station andu 700 maigi hamuno ni andu 700 so maybe we can reduce it to about 500 niguo andu ona mathire urathi wikitie kura no gathi gutwira ng'ombe kana kibaro kirio thiaga exactly ona mundu agathie agaikia kura na gathi wira ungi yes but ni undu wa make andu othe matuke makorwo ni mara afford guthie guikia kura ri then that is important no heka undu ronire karama kianire ndaiguire minister akiuga ati tutingiona mbeca cia guthurithania ucio ni ugwati na mutino munene tondu rega IBC yekite budget yayo iyoka some billions na rega yongererwo another 6.1 billion iria badi araiga ndari nacio
icio ni egwetha icio ni egwetha na ni ekuona tondu wa riri for the niguo tugie he kindu kingi taru ngigua ni turaria na tukauga he system makoragwo nayo yarehetwo ni etagwo smartmatic na ndiko tukiuga icenjio tondu ni ri ciuria nyingi muno na kuria yanekire ithurano ri ni gukoragwo na question marks kwina question mark nyamu yo komishenjia ri it will not cost less than $1 billion but ni ina fata muno tondu iyo niyo ikametuma githurano gikorwo ki free fair and verifiable niki githurano gitumba cigikona goro uguo tondu tari wona ngirora it is the most expensive election in the world gitire goro muno ungirora taru let's be go to the developed world aingi mathuranaga electronically so andu aria mamanaga polling station ni nini muno it is system managed no gikigitu menya tere twakinya next year ri ni tuka recruit andu metagwo presiding officer ni tuka recruit clerks ni tugetha ngari cia gukua kura na gutwara kura na ngiri na kigiothe no na kuria kungi ugithie electronically it is not manned by anyone. Do you see a scenario whereby tugicira oro agithurano gya 2030 tugiko tugicira oro electronically tigari giki no ikorwo too soon ikige soon but that is the way to go todo ona kwina organizations that we call it igethurana I remember admetagwo ISPAC mahuthirire system ya guthurana electronically ona igikwire RSK tugitwathuraga representatives a JSC na twahuthirire system yo koguo it is something which is very very possible our thina witu ni umwe our literacy level na kwihokana na ni idea yako ngitani trust nige mundu ati uteketie ndahinya baro ti ugo etukura eteketie kura yake ni ndimikire ka tick na ndimikie haria na nyone gitarwo but ici ingi electronically you know you if sina chance ya manipulation kweli well that's a problem that is the problem tondu riu no igwa ndio ngikwa mundu etagwo kamago yose kamago riu tukamago no tukoze tuingi muno riu hau no thina nyona ni handu hau ri no igwe guoya acha ni ngwe handu kure ni tuwe kura tukita ndikira tani ona ikatari koyo ikaigirwo haria ikoyo ngimionaga no hau hakuhinya ati ikaumira mwena uri ungi ai tukamago ndi tuingi muno akiri matha makone mathira ndende ndio ngiwoka ri tukari uhoro wa kindu kiretwo watho mweru wa uratuikani wa wigi uhoro wa cyber crime na twagite niyo ndireciria ni urora njira twambe hena muhiu muno wa githurano twambe twaririe no ndio ngigiuka ri ndia turore muno uhoro wa cyber crime yes na ona heindo ingi ciretwo cia biashara ino nduma na hura on e-trade e-commerce kiria wallet digital wallet tuthome maundu macio niguo andu makorwo makimenya tondu ndakwira atiriri twi thutha no hau no turore hau ni ho turorete matha makoni mathira thank you muno ndu wa gutikira guka ni gwikara ngwitaga ringi aho ni na nguja na njirire andu ana ikuru ndi mageithi na ndimere magie na mweri mwega na majie kurima riu tondu bura ni raurire na mahande tucoke migunda tondu na ikuru meini tuli arimi niguo andu macoke migunda marime na ndikimera tuli okuo na ni tugurathie macemanani tugicemania tukirane uria bururi wit county itu tukubiga asante tumana mudogo twa wakiri Lawrence Karanja kuma manora wana ikuru tukarege maundu maingi muno megie uhoro wa mwathanire mawatho maria mekuona ni wakorwo wina watho raigua ndutaukirwo wega ni ugwenda undu magire kugerera namba itu ya SMS ira ni 22488 nikawatho kari kurigwa gatiri karatherio wega nigetha twakurehera mawakiri ataya athomu uguo uka understand watho nigetha no wika undu kamenya ni tungaidagwo ni watho reke turikirie hau nigetha kira gicogo cokereria ni tabarira yake muri handu-ini hothe ha inoro rucini tindia wega no rimego kumia no uguo aigua koiga tone mbura ithi etha kindu hande oigo bebe kana mboco ethecwo thi kana muti wa matunda ukaria rucio ni tindia wega njitoje rwa githiji